Ingĩ twaiguaga rĩ, ũtanoka tũmeme tũtũ twaragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, gaka ge kamwe ge gatu rĩ. Eh, na nĩko gatuĩkanirie werũ. Ũtheri ũkĩoneka. Ĩĩ. Tondũ mbere gwakorwo na central to central kĩ? Central service. Yes, which was very limited, yakorwo thaa 2. Ũkaigua iniubũrũ tũkũboyai tũkũboyai mũndigi nĩ ngũboya bũrũwe wathire kĩaro kĩa Mwambasa, kaigua wambu wa werũ aingĩra na kapa oiro refinery. Yes. Rĩu tene predominantly rĩ, advertisement nyingĩ ciakoragwo cia Gĩthwaĩri. Yes. Rĩu he kĩndũ gĩakoragwo kĩ advertise cietagwo viungo vya kuongezea chakula radha. It's too much Swahili. But that was the norm. Actually predominantly Gĩthweri rĩ, kĩandĩkaga Coastarians. Yes. KBC ya tene ithaa yandĩkaga Coastarians because they would have a bias of proper Swahili. Yes. Kina Leonard Mambo, kina Amina Faki, Hadija Ali. Nĩo Gĩthweri kĩu kĩo gĩkaga atĩa? Eh, nĩkĩo kĩahũthĩkaga. Ĩni na Saidi Ali Matano, watu wetu wa Mombasa wale. Yes. Korwo kau nĩ gatũire anga tũtingĩtuona mawĩra ĩko noko akĩrĩ o kuo. Yes. Rĩu nĩwakĩigua viungo vya chakula nĩho nyuma nĩ maũndũ mamwe twaiguaga tarĩ rocket science twĩ rũgongo. Yes. Tondũ he tabarĩra ĩho yetagwo rĩrĩ, and very few people got to watch it, yetagwo Muke Nyumbani. Mke Nyumbani. Yes. Muke Nyumbani rĩ, ilikuwa ni taarifa ya mapishi. Yes. Nĩ tabarĩra ta ita ici kwa Kameme TV. There are even people who have YouTube channels cia kũruga ta RC. Nĩ aragia na andũ makĩrugaga. Iyo, actually thikũ icio na tabarĩra program cia ũrugi rĩ, they are big thing. That is a big thing. Tene rĩu Muke Nyumbani ũcio rĩ, maita marĩa maingĩ indo iria arugaga rĩ, ithuĩ ona tũtiamenyaga nĩ ndũ. Wĩkandere ndu wacoka ũkaigua, "Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunataka kukuandalia wali wa biriani ya nazi, hali kadhalika pia vitobosha, na kwanza nikuambie viungo vyenyewe utakavyovitumia kupika chakula chenyewe. Tutahitaji takriban nazi ambayo imekunwa, unaweza jikunia nazi zako. Wewe kuwekuna kuria toĩ nĩ gwĩkuna nda." Ũkĩra ũguo mũndũ wĩ kĩboi mũgoirire. Na mũndũ wĩ wahũndũra. So we just used to watch it o ũguo casually, cluelessly. Ũkĩigua mũthenya ũngĩuga atĩrĩrĩ, "Ni vyema pia mkumbuke kwamba chakula hiki huambatana vyema sana na chai ya tangawizi." Ah, nitatia kwenye bizari pale ili chakula kiweze kupata ladha laini na kiwe nyororo. Yes. Leo nataka tupike kuku ambao waitwa chicken tikka. Yes. Ũkarigwo rĩu tikka icio nĩ ndũ. Ici tene rĩ, ti mĩciĩ mĩingĩ yakorwo na kĩndũ gĩtagwo spices. Spices. Yes. Spices. Actually spice ĩrĩa ĩngĩetirwo spice rũgongo ĩrĩa yarĩ common mũno rĩ, nĩ biribiri. Ĩyo nĩyo yarĩ spice. Rĩu akorwo kwĩna category ici ndaihu, kanũgũ. Mwati ũthiĩ mũciĩ ũkore atĩ nĩ makoragwo na spices cia kũruga. Spice. Nĩ ũmenye nginya rũgongo nĩ rwarahũkire, nĩ ũthiaga kwa andũ ũgakora mena nginya handũ maigaga rĩu spices. Yes. Tene spice yarĩ cumbĩ na biribiri. Period. Period. Done and dusted. Acio ona andũ aingĩ rĩ, mangĩtara maita marĩa marĩa irio ngarange rĩ, ti maingĩ. Ĩ nĩ gwathiaga ũguo economically gũkanyitana. Ona maguta ma kũruga magatuĩka tico. Yes. Na ona gũkarangwo ti atĩ gũkarangwo kwĩna kũrĩa kũrĩa atĩ ũrure iromo. Nĩ wone tũnjata tũigana ũna twa maguta thubu igũrũ. Na ona arĩa makĩabondaga maguta rĩ, Ti hĩndĩ ciothe mwarĩa cia mũkarango. No. No. We used to eat healthy. Ii. Never mind, we never thought that is very classy. Ii. Yes. Ii. Andũ aingĩ nĩ gũtherũkia. Ii, nyamũ nĩ gũtherũka. Irio cia andũ 15 rĩ, ciarũmagĩrwo maguta na gĩciko nuthu. Gĩtagwo teaspoon. Yes, nuthu. Nona nĩ kĩingĩha mũno agakũrũrithia. Gĩũkerevo. Rũrithia rwembea-inĩ rwa container ya maguta. Yes. Nĩ kũrengarenga. Na mweroragĩra gĩtũngũrũ inyuothe tondũ kĩngĩarekeirio kĩa munda maguta moraga mothe. Waigua, Gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Hekĩrwo tũmaĩ maguta mothe makombũka. Ii. Yes. Ii. Mũkamenya rĩu wondondo nĩ weka atĩa? Nĩwora. No kwĩ mĩciĩ nayo rũgongo. Ii. Wakora rĩu acio rĩ, hao si wale wa kuseswa nao. Ii. Wakora atĩ irio ikĩrugwo Ii. mena nginya kĩbaba. Ehe. Rĩmwe mwĩna ageni rĩ, Ii. nĩ mwĩihũragia mũkagũra gacacheti keho ka nyamũ ĩyo yetagwo onga. Ii. Ĩ mũmakĩrie kĩ? Ĩ, mũmakĩrie ageni. Mũcere wehere hwaiti nyingĩ. Ii. And you know, Ii. gatiarĩ quantity nene Mm-mm. na nĩkĩo mwagatarũra mwekĩra rĩ, Ii. nĩ wacoka wagatahia thubu nako. Ũgabacabacia. Bacia, bacia, eh. Tene nĩ maguta namo makorwo marapagwo ta thamuni wa kĩbandĩ. Ii. Yes. Ii. Kwarĩ maguta marapagwo na kĩ? Na karatathi. Yes. Ehe. Mayũka gũthire rĩkĩra rĩ, Ii. gakũrũra guo. Kahana ta gatanathira rĩ, Ii. nyeni ikĩrigoya gagakunĩkwo na kĩ? Gakaringithio mwaki. Gakaigĩrĩrwo nyeni igũrũ. Maringũke. Magwe nyeni. Magwe nyeni-inĩ. Kwa andũ nao macemanagia na maguta ma gũkaranga. Ii. Ithe okĩte gũkũ Nyairobi Ii. agacerera mũndũ wa rũgongo rwa kwao wĩ mbucĩrĩ harĩa Rivarori. Ii. Akamwe tũthuku tũrĩ twa maguta ma ngarango. Marĩa mega kũruga kũringithia gĩtheri waigua ta kĩna nyama na hatirĩ. Maguta ma ngarango namo rĩ, Ii. ũngĩarugire namo irio irare rĩ, Ii. Rũcinĩ ciahana ta sedimented lake. Nĩmanyitanaga wega. Ũkĩiyĩra mboga rĩ, Ii. okorwo ndũkũhiũhia rĩ, Ii. no mũhaka ũngĩambire ũtũrĩkie the earth crust Ii. nĩgetha ũkore irio. Ii. Yes. Ii. Rĩu andũ aingĩ maguta macemanagia na marĩkũ? Macemanĩtie na macio. Rĩu wahĩtũkaga kũndũ ũkaigua kũnungire nyama. Ii. Wĩka andũ aya magĩire mbeca atĩ? Kumbe nĩ irũri rĩa ngarango. Marire nyama ranji. Ii. Hwaĩ-inĩ. Ira. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Ii. Ikarika mũthuri wa gũkũ aringire mũkũyũ. Kumbe. Kumbe nĩ mũchingo. Ii. Kwanza kwĩ marehagĩrwo ma ng'ondu namo they had a smell, a very distinctive smell. Ah, yarĩ mega. Ma ng'ondu matiarĩ ũndũ mokaga. Kua mbaya. Ma ng'ondu tene ngũrwe tiarĩ nyingĩ. Aca, tene ngũrwe itiarĩ Ngũrwe nyingĩ. ona ciaingĩha the other day. Ii. Yes. Ii. Ndĩrakwĩra tene atĩ spice gũkora mũciĩ ũraruga spice. Ii. Atĩ atĩ nyeni nĩ iraikio cube. Ii. Yes. Ta rĩu andũ aingĩ rĩ, Yes. nĩwona indo ta ngarĩki. Ĩĩ, Acimenya marĩ andũ agima. Ĩĩ, nĩ megĩthũkũmĩra. Ti garlic na rosemary. Ii. Ĩĩ. Na turmeric. Amwe mathimenya methũkũmĩire mĩaka ĩigana ũna. Kwĩ spice rũgongo rĩ, Ĩĩ. he keho karĩ karũrũ takĩ getagwo ngacimba mbiri. Yarĩ mbitha yarĩ ndũrũ. Na karĩ bonda gatiarĩ goro. Mabiri nĩ ya tene we. Rĩu kũyakorwo na kamũkebe ya ũkunĩka. Yes, nĩyo ndwagiragio tondũ ũngĩrũma nyingĩ Nĩ igũkũremerera. Nĩyendagio nĩ ũhĩndĩ gũkũ ũguo ngara na rivarori. Rĩu ũkora atĩ andũ marekira atĩ ti turmeric, ti soy sauce. Ulisikia wapi soy sauce? Twekarangagĩra kĩrĩa cukari ũtuĩke majani majani maya, mũkaruga cukari nginya ũgacura. Soy sauce. Gũtiarĩ spice. Ah, bana, ona indo ta tomato sauce, we never saw those things tũrĩ anini. Tomato sauce, na nĩkĩo wagũragĩrwo chips ũkaigua ta wakinya Sayuni. Tomato sauce. Tomato sauce hati ũhinyĩrĩrie guo kwanja ũkaga gũceragwo tategwo Nairobi, ũkona atĩ ciana nginya nĩ irarekererio ciĩkĩrĩre tomato. Hĩndĩ ĩyo ũraigua tongĩamba ũmĩrĩe ĩyo iki. No. Ũmenya rũgongo matukũ mau rĩ, rĩmwe nĩ mwahinyagia mũgũnda nginya mũgethera rĩu nyanya cia maitĩka, mũrugage nginya njĩthĩ. Tũnyanya twĩho warenga ũguo gatuthũkaga ta nguneti po, na itiacamaga nyanya. Yacamaga. Ona gĩtũngũrũ kĩa ngwaci andũ aingĩ matagĩkĩona marĩ anini. Aca. You know, and they don't grow up in our islands. Nĩ inyuĩ nĩ kĩrĩa guo kĩa mahuti. Kĩra kĩa mahuti. Yes. Na it was very flammable. No nakĩo nĩ kĩrĩ karatha kega kĩa mahuti. Karatha nĩ karehaga karatha kega kwanja gĩtheri-inĩ. Reke tũkĩhĩe wega. Yes, no atĩ kĩa ngwaci ona mũngĩacereirwo nĩ tarĩu relatives moke na indo cina gĩtũngũrũ kĩa ngwaci rĩ, nĩ kĩahũranagio. Mũtiarĩ ya diameter, mwarĩ ya radius. Mũtingĩrĩa kĩgima iria rĩmwe. Hapana, kĩambaga kwahũranio into a diameter, gacoka gĩgatuo radius, mwakĩmakia na kĩa mahuti. Ah, there was heavy scarcity back then. The spices. Ti Blue Band. Blue ati kindu ti maguta ma kũruga. Nĩ kĩndũ ti gĩkũhakwo mũgate. Thiagĩ. Ona mũngĩacereirwo ũguo nĩ mũndũ wĩna Blue Band, mwambaga kũmĩrĩa ĩ nyoika, wona kanyo gaikia kĩara hi na ũgacoka ũkoya ngurumara ũkaiganania. Ngurumara nĩ gĩciko. Kũhitha, kũhitha ũira. Yes. Atĩ he mũndũ kũhĩtũkĩire ho na kĩara. Yes, twakĩrĩa nginya maguta ma kũrĩa. Waingĩra kamũkebe-inĩ ka njoma karũmũ gakĩria. Halo. Ti turmeric. Ti ati seasoning. Ti mayonnaise. Ah, Ulisikia wapi? Mayonnaise. Ah, ĩthaa 8:37.